Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro thaa ithatũ. President Uhuru Kenyatta kũrugũria mũhiano wa njamba ya wĩyathi kuma gĩcũa-inĩ Ronald Ngala. Arĩa marĩ gaturu-inĩ ka mbara ya wĩyathi gũtarĩria ũrĩa miuma ya momagĩrĩria marĩ mũtitũ. Athiriti a mũnini wa President kuga Raila Odinga aupĩkĩirwo kĩigo kĩa gũthiganwo nĩ arĩa marĩ hakuhĩ nake. Kenha gũkũra mĩhĩnga ya kũnyihia ihenya rĩa ngari mwena wa Juja nĩ kuongerereka kwa mĩtino. Sako itiganĩte cia ngari cia ũkui wa mũingĩ gũteta nĩ ũgai wa thitĩnji njerũ ya mũciĩ mũnene wa Naikuru. Na gakena muno nĩgũkorwo nyitanĩire nawe. Maya nĩ mohoro maitũ ma Inooro thaa ithatũ. Ĩtĩkĩra tũcorane hamwe nĩguo tũkũmenyithie marĩa andĩkĩtwo a mohoro makoretwo makĩharĩria mũthenya mũgima. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Stanley Kenyanjui, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Na rĩu tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ President Uhuru Kenyatta nĩ arugũrĩtie mũhiano wa njamba ya wĩyathi kuma mwena wa gĩcũa-inĩ Ronald Ngala barabara-inĩ ya Ronald Ngala kaunti-inĩ ya Nairobi. Mũhiano ũyũ ũthondeketwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa Ministry ya Mathako na Ũndũire, na President augĩte Ronald Ngala nĩ gatagati ka njamba iria cianyitire itemi rĩa mwanya bara-inĩ ya wĩyathi. Macewandia wa Mũrĩithi no ratũhingũrĩra gĩkũnjo gĩkĩ na riboti ĩno. Igongona rĩa kũrugũria mũhiano wa njamba ya wĩyathi Ronald Ngala rĩtongoririo kĩroko kĩa ũmũthĩ mũciĩ-inĩ wa Nairobi nĩ President Uhuru Kenyatta. Ngala ũrĩa nĩ gatagatĩ-inĩ ka njamba iria ciarũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri umĩte gĩcũa-inĩ na anjirie ũteti thutha wa kũingĩra mbunge-inĩ mwaka-inĩ wa 1957 hĩndĩ ya kĩrũgamĩrĩra gĩtarũ gĩa gĩcũa-inĩ, agĩkorwo mũteti wa mbere gũtongoria rĩtana rĩa wĩiganania wa icigo ũrĩa woĩkaine ta majimbo ũkĩringithanio na thirikari cia matũra cia rĩu. Ithenya rĩake riumĩrire wega hĩndĩ ya mĩario ya Lancaster ĩrĩa yarĩrĩirie wĩyathi wa bũrũri na gatiba ya mbere. Mzee Ngala is remembered for his sterling service to Kenya as a nationalist and a strong believer in regionalism. Some of his greatest contributions to our nation's development include laying the foundation for devolution in Kenya through majimboism. Ngala arĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa marĩ mwena wa mũng'ethanĩro hĩndĩ ya ũtongoria wa President Jomo Kenyatta arĩ kĩama-inĩ gĩa KADU. Hĩndĩ ĩyo marĩ na mũtigaire Daniel Arap Moi, ona gũtuĩka Moi nĩ acokire akĩthamĩra KANU. Ngala akuire mwaka-inĩ wa 1972 mũtino-inĩ wa barabara, mũhiano ũyũ ũkĩrũgamio mitaani kuma barĩa njamba ĩno ya wĩyathi yakuĩrĩire. Shujaa ambaye alijitolea hali na mali kwa sababu ya uhuru wa wananchi wa jamhuri hii yetu ya Kenya, lakini pia shujaa ambaye alichampion ile devolution ambaye siku ya leo wa Kenya kutoka kila kona wanajivunia. Mũhiano ũyũ ũthondeketwo nĩ Ministry ya Mathako na Ũndũire. Minister Amina Mohamed akiuga makoretwo magĩtambũra njamba cia bũrũri na njĩra itiganĩte. The freedom we enjoy today was made possible through the selfless contributions of leaders such as the late Honorable Ronald Ngala, who delivered Kenya's independence and remained active in shaping the nation's political history. Mũhiano ũyũ ũrĩa ũrĩ barabara-inĩ ya Ronald Ngala taũni-inĩ ya Nairobi nĩ wa kathatũ kũrugũrio thutha wa ũrĩa wa Tom Mboya na ũngĩ wa Dedan Kimathi. Mũhiano ũyũ ũrugũrĩtio rĩrĩ bũrũri ũrakũngũĩra thigũkũ ya wĩyathi mũthenya wa rũciũ tarĩki 12. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.
Gikiro kiria murimo wa COVID-19 uratamba na kio guku bururi-ini ni kiambiriirie kwambata ithimi iria ikinyaneirio ihinda-ini ria kiumia kimwe ikonania kirugite kuma gicunji kia 1.1 hari igana nginya 3.2 hari igana mathaa-ini 24 mathiru. Muigana wa arwaru eru uri andu 200 Girafu ino yambiriirie kwambatira ringi riri urumiriri wa mawatho maria magathike ma kurigiriria gutamba kwa murimo uyu makoretwo makoretwo mategwikurirwo na njira iria yagireire na riri kuri na ugwati wa muthemba mweru wa virus ya Omicron. Ataramu wa maundu ma science magitengerania no thuthuria wa muhiriga mweru wa virus ya COVID-19 wa Omicron ugwati uria ng'etheirie andu nduroneka ta urarikira meciria-ini maingi guku bururi-ini kuria thutha wa kuregerio kwa mawatho ma COVID-19 andu makoretwo magithie na mbere na muturire ta mariganirwo kuri na murimu. Atongoria aria mari na uigiririki wa kuririkania muingi uthie na mbere kwimenyerera ni gukorwo murimu uri thiti kuga ni guthira uthirite utuikite mutugo wao kugomithania makiri ma andu hatari no rumiriri wa mawatho ma kwigitira kugwatwo ni murimu uyu. Kuringana na ruhonge rwa WHO muhirigo uyu wa Omicron nginyagia riu wonekanite mabururi-ini 57 na gicunji kia 46 kia arwaru aria monekanite naguo ni akuma gitaru kia Afrika. Guku bururi-ini ministry ya ugima wa mwiri yugite ni yekireirio thurimi wa ithimi cia arwaru eru aria maroneka niguo kumenya kana kuri naguo. And the chances really are that this variant, although it was identified in South Africa, may actually have been around in some of these countries even before that. It's only being discovered now because we have knowledge about it and the mutations. As far as we are concerned here in Kenya, we do have a genomic sequencing program, and we have actually been actively sequencing to see whether this Omicron has been picked up in the country. Maya magithie na mbere rekodi cia ithimi iria ikinyaneirio ihinda-ini ria thiku 6 thiru muigana wa arwaru ukoretwo ukiambatira oro muthenya na noguo gikiro kia murimu gutamba kirathie kiongererekete mathaa-ini 24 mathiru gukioneka arwaru 202 makiria. Thirikari ikoretwo ikireire mihango ya gutigirira andu ni makinyirwo ni njanjo cia COVID-19 mihango ino ikirutwo kuma mathibitari-ini na gutwarwo kuria muingi uri ta makanitha-ini ona kana magongona-ini. Nginyagia riu njanjo milioni 23 nicio ikinyite guku bururi-ini cia ikuhia ri njanjo muthemba wa Pfizer dozi milioni 1 iria iheanitwo ni thirikari ya Amerika. Hari njanjo ici ciothe njanjo milioni 8 nocio irikitie kuheanwo. Na kuona gukorwo mundu ahetwo njanjo ti kuga ndangigwatwo ni murimu, thirikari ikoretwo ikihinyiriria andu mathie na mbere gwikirira mawatho maria maige ma kwigitira. Ngiribotera Inooro TV ri tudekwa ni Wangui wa Mwangi. Mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri uria nowe muikaririgite wa kamiti ya kubanga mambura ma thiguku cia thirikari Ndagitari Karanja Kibisho augite ati mehaririria mothe ma thiguku ya Jamhuri ni mariku. Mambura maya magatongorio ni President Uhuru Kenyatta kiharo-ini kia Uhuru Gardens muthenya wa rucio. And today basically we are here as our final inspection in readiness for tomorrow, and we've been here since morning, seen all the rehearsals, repeated some of them many times to ensure that they are flowing, and we are now certified as the National Celebrations Committee that we are ready for tomorrow. You can see for yourself that other than the scaffolding that will be down by within the hour, everything else is in place. Uhotani wa bara ya kuingata muthungu na muthia-ini bururi ukigwatira wiyathi waumanire na urumwe mibango na wiguithanio gatagati ka mboto iria yari mutito yohithanitio ni miuma yari magongona ma kirikaniro maria nginyagia umuthi no andu anini makoragwo mataukiirwo nio. Charles Gekuga wa Kariuki ni araniirie na amwe aria mari gatagati-ini ka magongona macio no miaka meingi thutha ucio kiria maramutariria ni bata wa muma bara-ini ya wiyathi indi gutire umwirite magongona maya matabanagio atia.
miuma iria yanyuirwo kuma mwaka wa 1952 niyo yanyitithanirie ruriri rwa Gikuyu na rukihita kuingira mutitu kuruirira wiyathi rutegucoka na thutha na rwari na wuiguithanio umwe. Gikuyu ri wa mumbi na Gikuyu wothe akukahe wandu wothe ino engiri ni ya mutitu giki ni kindu githiini wa kindu na kingi kindu ni undu ucio ino ni rithathi ithiini wa kiano githiini wa tiri hindi onyitetwo uguo igekirwo ndungikiko na ndungiuri ni kiki ndungihota kuga tuke tuhe atumia muma matikae guthie na ngati na iretu matikahikio ni ngati tugigiuka guku tugiambia kuheana muma kuhe atumia muma ithuĩ na ithuĩ kwĩhĩta tuge nĩ tũkũrũĩra bũrũri witũ kinya ũcoke moko-inĩ maitũ rĩ na tũnyue muma nĩ ũndũ wa kuga ũguo rĩ nĩ mahĩtia marĩkũ? Amwe ni mahotire guteithia aria mari mutitu kuingira kuri athungu na kumarehera matharaita ma bara maria mbutu ya wiyathi itari na aria mahotete guthoma makihota gutaurira aria mari mutitu thiomi cia muthungu na gutaukirwo uria mabangagirwo. Tonya uyu no we haha akahuha biringi uria makamenya megatagati magoka makoragirwo ha gatagati othe anake amagoka naya aya makoimira magoka makamoima na thutha naya makamatunga magoka makoragirwo ha magatunyo mishinga yothe na nguo ciothe magatunyo magatigwo hau ni undu ucio itungati ciarikia kuma mau yo magoku mutitu yathiaga gwakwa nigetha ndimere maundu maria majire maundu maria marenda na guku mutitu na wandu makoima ceceni kahwa aciangi magoka gwakwa makamenya nete kurendwo thiini wa mutitu kiria kiabatananagia muno nete ni kwabatananagia kindu gitagwo mishinga na ni kwabatananagia marithathi na indo icio itingihotire kuonwo ni mundu oime mutitu athiaga cione no mundu uria wina kuria nja ni eguciona na akamenya uria ikuoneka. Aria mari mutitu nao makigia na migambo na cionereria iria ciamenyekaga ni aria manyuite muma na gutaukirwo o uria gwathiaga. Ndu manyite o handu muri ugakinyitwo na andu kinya muico ucio kanyitwo na andu kinya muico akiuga harambe tondu harambe yo kinya 1948 mweri wenana gutiari harambe kwari kindu getagwo ha he hi riu na tondu kimana mari kiu getagwo araro muruti ari muthigari ri aratha muthungu acokire akiumira oimira bara gacira akirora na njira agikora thigari irathie kahora to itimenyete niki akimera nduite na imana mari ciurite ngurumo eno akinori dathi ithano kuma githunguri ane ori dathi ithano agiuka gikinya ha mutitu gutonya mutitu akihura irathi. Ngerekano iria ciaheanagwo micemanio-ini na ruthiomi rwa Gikuyu igataukwo wega ni njamba ici nacio igathikagira watho wa atongoria. Tungiakihotire ruriku na no wakeigwa munene witu ni agioka ni agitwa murithio aria tugigika na tugigika. Ona gutuika aingi ni matoirie nguraro na ironda miri-ini yacio ni bara iria matungirio amwe matingigeria kumbura maundu maria mekire kana makirwo no ni makenagira itemi riao hari rugendo rwa kurehera bururi wiyathi. Bara itari kihoto na itari na gitumi ngona ne mutumia nganyitwo kuguru guku na guku na ngakihuragwo na goko gwito ngakinyagwo na kiratu ndikana ciere na uguo wothe Ngai ni athondeke ni undu ni ndanywete muma ngoiganie wira wa bururi wakwa ngatiga ndathie irima nendegethie irima tugaga tuturaga mutitu tikwegana tondu tuturaga mutitu turiaga ngawa na nyamu cia githaka
Ngai nĩ mũnene tũkiumĩra. Ona gũtuĩka nĩ manyitire itemi rĩao harĩ kũrũĩrĩra wĩyathi na nginyagia wĩyathi ũkĩoneka, nginyagia ũmũthĩ matũire matetagio nĩ atĩ o matiagaire ithaka iria marũagĩra, no nĩ makenaga nĩ kuona njiarwa ciao rĩu ina wĩyathi, gĩthomo na ikahota kwĩgũrĩra ng'ũndũ iria ona mũthĩ gũkoretwo na ũtheremu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrenga Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Athiriti a munini wa president merite mutongoria wa kĩama ODM akĩrika mbĩtĩka-inĩ ya gĩturwa gĩa president atege matũ make ta mbawa nĩguo ndakahĩtũkwo nĩ mĩhehu kana dariri cia kũmũthigana. Magĩtiriha ũmathi wao wa kura kaunti-inĩ ya Turkana, Ruto na batoni yake maugĩte atĩ nĩ meharĩirie wega kwambĩkĩra Odinga mũng'ethanĩri wĩna ũritũ na mwĩhoko wa atĩ mũthia-inĩ mwaho wao nĩguo ũkainũkia ũhotani wa Werũ wa Nyambura ena ũhoro makĩria. Munini wa president Ndagĩtarĩ William Ruto arunake mwahu-inĩ wa kĩama kĩa UDA na ujumbe wa maabitha gĩkĩro kĩa igũrũ thirikari-inĩ ya Uganda nĩo moima agenia gĩtĩo taũni-inĩ ya Lodwar ikĩreka-inĩ rĩa gatandatũ rĩa igongona rĩa gũkũngũĩra ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Turkana rĩrĩa rĩũĩkaine ta Tobong Lore. Na hau kabere rĩkoretwo rĩkĩhũthĩrwo kunjuga maĩ moteti na kuruta mĩrũgamo ĩtiganĩte ya rũrĩrĩ rwa Turkana. Kama kuna serikali itatengenezwa na mahasla next year, watu ambao watakuwa stakeholders wakubwa sana ni watu wa hii Lodwar na Turkana County. Na ulipotaja kuwa mwenendo wako hapo mbele itakuwa ni kuhusikia shida ya mahasla, sisi hapa Turkana, hasa mimi, tulisema hii ndio ukombozi yetu sasa ya pili ambayo inakuja katika eneo hii. Kama kuna mtu ambayo anajali wa Turkana ni mtu ambaye anaitwa William Samoei Ruto. Ite nikori aloko. Na vile umesema, kama sisi wa Turkana hatutafaidika, kama sisi watu wa Turkana County hatutafaidika wakati hii na wakati utakuwa president, hakuna siku tena tutafaidika mpaka Yesu akuje. Thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kwanĩrĩra itanya rĩake rĩa gũkahũranĩra gĩturwa gĩa president gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte, atongoria ya maugĩte atĩ rĩu agĩrĩire gũtacũkia ikinya o rĩothe rĩa ũteti na ũbacĩrĩri wa mwanya tondũ arigicĩirio nĩ andũ mena ngumo ya ũthigani. And Raila was my party leader. I want to give him free advice. My friend, welcome to the politics of betrayal, deceit that your father suffered. You suffered in 2002 after you said Kibaki tosha. You suffered during the Grand Coalition government. Mimi nawaambia nyinyi watu wa kaunti hii, hakuna faida huko. Wale walikimbia huko wangeuliza mimi kwa nini nilitoka huko. Hawa wanakimbia tu hata kwa sababu wanaona huko iko pesa ya bure ya deep state. Sisi tulifanya maksudi kama viongozi kutoka Mlima Kenya. Tukasema hatutafuata uongozi wa kugawanya Kenya. Tutafuata uongozi ambao utaleta Kenya pamoja. Ruto na batuni yake maugĩte atĩ tondũ gĩtama kĩa mwaka wa 2022 nĩ kĩrĩkĩtie kwĩyarĩra na mbarathi iria citongoretie kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa president cikamenyekana, mũndũ ũrĩa ũkũhocia mwĩhoko wake harĩ thirikari kana mahinya mangĩ marĩa kahinda-inĩ gaka mũingĩ ũtete mwĩhoko namo akainũkia gĩconoko gĩa kũhotwo. As we look into the future, we must assess all the competitors on the basis of their philosophy of uniting the people of Kenya in a national political party, on having a plan on how to eliminate the challenges that face our nation, and on having a track record of what every leader and every party has been able to do. You better go back to the drawing board. You thought you will build a coalition
to isolate William Ruto, but the coalition that has been built so far has isolated you. Tukienda uchaguzi ya UDA, tufanyeni kwa amani na kwa kupendana, kwa sababu serikali ya Kenya William Ruto ataunda ni msitu kubwa sana, na tangu nisaliwe sijawahi kusikia msitu nyani wamesaana mpaka wamekosa miti ya kupanda. Usipopata kiti ya kuchaguliwa, utapata mahali ya kupanda kwa serikali ya William Ruto. Muthenya wa rucio munini wa president agacemania ritho kwa ritho na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga kiharo-ini kia Uhuru Gardens mambura-ini ma thigũkũ ya Jamhuri, na gĩkĩ nĩkĩo gĩgakorwo kĩrĩ kĩgomano kĩao kĩa mbere kĩng'ang'a-inĩ kuma Odinga anĩrĩre itanya rĩake rĩa kũgeria gũtonya thingira-inĩ wa iregi rita rĩa gatano. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Kwa ihinda riu icigo imwe cia kaunti ya Laikipia ikoretwo ikigomerwo ni ciiko cia uhaguku wa ugiteri iria ikuruhanagia wici wa mahiu, arimi guthukangirio migunda yao ni arithia guthamathama, undu umwe na aikari gutharikirwo ni ekinae methaite na mishinga, na ona gutuika ugiteri ni ugacirithitio matura-ini mamwe wodi-ini cia Olmoran na Githiga, kuri matora mangi aikari matari marona thayo ni undu wa kurithirio migunda yao ni arithia ya Peter Mwangi eno horo makiria. Ona thengia gukorwo na mbutu nene ya maabitha a ugitiri kuma honge itiganite, aikari a matura mamwe ma Olmoran no maragirika ni guthukangirio migunda yao ni arithi a guthamathama. Uyu ni undu umwe tumite andu amwe aria metharire micii yao mage kuhunduka ona thutha wa thirikari kwiranira ni kugacirithia ugitiri. Christine Jerarua wokoro wa miaka 31 ni umwe wa ikari aria kwa ihinda ria mieri ina riu matahotete gucemania na andu a nyumba yake thutha wa oro mundu gwithara na njira yake mari na muthuriwe na ciana, na riu ahetwo wigitio kanitha-ini wa Katoliki wa Olmoran. Umetoka mswanani huko mpaka saa 12. Hajarudi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hiyo nini ya kutabana kila siku. Watoto nasikianga watu wako mbali wametoroka juu ya hiyo mneno, ametoroka na anaenda kabisa. Hajajua mali iko ni wapi. Kwa muda wa miezi 4 sasa hamjapatana watoto. Hajapatana. Elezea. Hajapatana hata. Hajapatana juu sisi takula ni anakulanga nini. Jerarua uria ni nyina wa ciana 4 atariri uria metharire thutha wa arithi kuhithukira mugunda wa itura-ini ria Ngari Narok na makiananga mimera yao o undu umwe na kumacinira mucii wao. Jerarua ni mlemavu, ni kwa hapa. Hata kama mtoto hata kwenda nyumbani hakuna mahali ya kukaa. Saidu ya nyumba amechoma yote kila kitu, hata ile manguo yake yote, hata ile mamarangeti mandres kila kitu. Hata kama kusaidia tu ile ni kusikia mambo yamekaa mzuri. Taenda kujengea nyumba hata kupunga Julia atakuja nyumbani, aenda nyumbani kulala mahali mzuri. Thina wake no taguo ri na Patrick Thuku uria utari wacoka gwake mucii itura-ini ria Miharati thutha wa mucii wake kumundio mwaki na mugunda wake ugituika itumiro ria arithi aria makoretwo makirithia ruru rwa mahiu migunda-ini yene mategwitigira. Ndacinairwo nyumba na ngega ha guthie haria ingiahotire kuona uteithio, ndathie borithi ngiaga ha guteithikira ngioka guku kwa Catholic ino ya Olmoran makinyamukira na ni hatire bata wa kwaria ki kana ki ona nguo ta ici ndihumbite uguo ni kuheo hetwo guku gwa Catholic. Eria cio riu mahetwo mawira ma cibarua ni kanitha niguo mahote gutindika matuku makiuga guoya wa kuhunduka mucinduri wa mauma magitigira gutharikirwo. Masista maguku monire ndina thina muingi muno makinjathira wira, riu ngoragwo ndi guku kwao ni kuruta ndutaga wira, no ta hena ng'ombe na kwina nginya mbata na mburi. Riu maheire wira ucio wa kuroraga niguo ngona uteithio wakwa wa kuria kundu hatire handu hangi ingiona kibarua kana mbeca ingihota gwiteithia. Najua ninatembeaga hata usiku ni saa hii tuamianzia tu. Hakuna haja kujenga saa hii. Kujenga nini saa hii? Kujenga watu natoroka hata tajoma hata hiyo nyumba.
mutungatiri wa kanitha wa Deliverance Richard Mwangi hamwe na wa mwari wa kanitha wa Gatoliki mwena ucio Monica Wangu makinyireirie kuga ati ona gutuika namba nene ya ikari ni yacokire micii-ini kuri na gikundi kinene kiremereirwo kumanagia na gucinwo kwa micii yao na wangi magetigira gutharikirwo na riu andu makiambia kuma guku na mauma guku aria mageragia kuinuka micii-ini ri mathie ni ndirauga nona ni macokaga magacoka kuma riu citari kuti kwega kuhana tukamacokia ha andu aingi aria mari makampite kanitha ta guku gitu Deliverance na gwa Catholic macoka micii macuitwo ni thirikari ati kuri na thayu mathire micii yao magikora nguyo iria ciari ho mbere no guo ciambiriria ni kuri andu athecange muthenya ungi nginya cibu ni arahurirwo riu ona gutuika ni magathiririe thirikari ni mihango iria ikirite ya gucokia thayu matura-ini macio arimi no maragirika ni thina uria matungitio ni arithia a guthamathama guku commissioner wa Laikipia Joseph Kanyiri akiranira wirutiri wa thirikari gucokia thayu hamwe na kung'ethania na njangiri iria ikoretwo ikiagagia muingi wa icigo icio. Ngirifotere Inooro TV kuma Ormoran County ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Na riu tukamba twikerie oro hanini ni tugucokereria thutha wa kahinda gatari kuraihu. Na tugicokereria kanitha wa ACK gutongoria mahoya ma thayo na wiguano mwena wa mbere unyitaniri-ini na NCIC nĩ wĩrĩrĩrie kũgĩa na mũcirĩ-inĩ wa Nakuru City igithia thĩinĩ wa Havana